Wenya ndwi kwe andu me mahoya urigagwo thina wao niki yes ndagekiambia kumbuka muiguaga ni atuikania yakinya o Uganda atari ararikia yes makinya kahora ndagika 5 yes nginya kahinguria maitho kurora nu aoyagira kwanza ngikorwo ni event ya mucie akawera ciana cia mucie ucio ciothe autia Wairimu akaria Wairimu niwe kuria akoragwo mbathani akoragwo kuria Mambatha ndwanaigua ndeto iria ciumaga mwena wa Mambatha mwothe ndikuuga ni tuigua ni kuri njini ndukanareke matungane nacio muhumbagire na thakame ya gaturume Ngai nituwe kwi maĩ maingĩ kũ iria rĩ kũu Mwathani ni tuwe andu manakuĩra kũu agoka we mziga gundu twari Ngeca mutumia akirwo hoithie akihoithia erwo ahoere irio yes erwo ahoere irio ri na ni kuhoera ambiririe riu na mucie agiuka ogwo athiete agiuka bururi ndari arahoera irio ngwĩcia MC ona mahoya macio mani na ndagĩka 3 ri agĩaga merwo akiwa o agĩthiaga na mbere na kuhoya andu ni mambĩrĩrie kuoya thani safi ni mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina ningetwo kata tũkĩhomoka Theo pale rwĩmbo rwĩtagwo Winnie mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina ningetwo kata tũkĩhomoka andũ ndarĩ Friday twagitigana yes and there was somewhere I was invited and renda ikinyire ngikora ona event yo ni hindi renda gukiambiriria tondu yakiambagiria maza izano cia utuku na the beauty ni ati ni gwakirirwo gukihoithio gwakiri mucie kwa mundu na mutumia umwe agikirwe ketia ahoithie akihoithie akihoithie kwaja mahoya mega muno no ndimenyaga thina ukoragwo kuna andu o hindi no toiga ginya the grace ningigwa mugambo ngi ningwa umara na kugu ona gukithie na mbere na kuhoya somebody else mwena macio Ngai no that is a habit that used to happen some time back na riu we is okay ara hangeririe ri hara hangeririe ni mwene ni mundu ucio watongoragia uyu wa hamwe na macio Mwathani ura waigite ng'ani atongoria ura wakiri na kamero yes MC ni akira ucio wahoithage ihinda ria mahoya ni ria thira ni ukuga na we urahoya ndukwa appointed hoithie ukigo mahoya ka matu ikireke higa na dia kuira msio asa no he did his work yes he did his work no atiriri have appointed Muthoni Muthoni tuhoithie ndetiguo yes kana tware mbere ya Ngai na mahoya tutware netikira ndetiguo na kiambiriria kai tuinamia muthimba itu tuhoe agitana na hoithio ra kwagiriire wanyita yes hare riu hakiugagwo the grace ri tukigwa mugambo ungi hamwe na macio Mwathani wanyita ngigwa msiga tondu no maita maingi kwa hoyo kwa the grace anagiaga na moment of silence what next no that was good yes to me tondu riu andu nao ri andu nao ni metuire makoma mahana mafarisai yes andu makoma mahana mafarisai ati mahoya mangihoithio na we akotwe wahoithia nduiganire nduraigwa uiganire nduigane na wehithite na hau uguo ukariga kwa warega kwa pointwo niki nigetha wonanie prowess yaku ya gwitana ya mahoya ugitaga Ngai na maritwa maria mothe etagwo namo ndanagweta nici ucio na ndanagweta Rafa riu ni urenda riu utonye riu nigetha uteterithie maritwa macio ono ni andu matinagera no ora ndĩ MC rĩ ngũkwĩra no rugamia nĩ ngũrũgamia
nĩ ngorogamia. You see, ũhetwo wĩra wa MC ũkoragwo the master of the ceremony. No rĩu master of the ceremony ndũĩ no gwĩtana mũretana. Nĩ gwĩtana mwetana na wauga atĩrĩrĩ. Practice yakwa ngaiyũra mũgaikara mũkĩhoya na kana mĩrere. Gũtirĩ wĩra ũngĩ kũu. Ũhinga. Nĩkĩ ũradiscredit mahoya ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kwĩ kũmaruta hinya kũmagithia kĩene. It used to happen ukaiguaga tiga rĩu kũrĩa kwĩragwo nĩ mahoya ma mũingĩ-rĩ. Nĩ gwatiganire kana makĩrĩndĩ. Mahoya makĩrĩndĩ. No maya mangĩ atĩ twathiĩ kũndũ atĩ hena event kwerwo ng'ania tũhoithie atĩ waigua mauga amen na mauga the grace ũkaigua mũndũ ũngĩ auga tũgĩthiaga na mbere na mahoya ugaga hamwe na macio hamwe na macio mwathani no twoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku mwathani twĩnyihĩtie ta thanda ya karatarĩ ya ndengũ mwathani tũgĩgwĩta ithuĩ ciana ciaku hehenje ku ngoro tũtiũĩ kũingĩra ona kana kuma Ngai atĩrĩrĩ no ũrĩa atũhoithia wega ũrenda gwĩka atĩ ũngĩ no even Christ had talked about that. Yes. Christ nĩ arĩtie ũhoro ũcio nĩ arĩtie na akauga atĩrĩrĩ ona mbere o tumũrĩte kanua-rĩ our Father God yes knows what is this that you are asking for. Nwanyita yes nĩ oĩ ona ũtatumũrĩte kanua nĩ arĩtie akaria ũhoro wa andũ acio kwanja ndũĩ kwĩ andũ me mahoya ũrigagwo thĩna wao nĩkĩ yes ndagekĩambia kũmbũka ũiguaga nĩ atuĩkania yakinya o Uganda atarĩ ararĩkia yes makinya akahũra ndagĩka 5 yes nginya ũkahingũria maitho kũrora nũ aoyagĩra kwanza angĩkorwo nĩ event ya mũciĩ akawera ciana cia mũciĩ ũcio ciothe autia Wairimũ akaria Wairimũ nĩũĩ kũrĩa akoragwo mwathani akoragwo kũrĩa Mambatha twanaigua ndeto iria ciumaga mwena wa Mambatha mwathani nĩ tũiguaga nĩ kũrĩ njini ndũkanareke matũngane nacio mũhumbagĩre na thakame ya gatũrũme Ngai nĩ tũĩ kwĩ maĩ maingĩ kwĩ iria rĩ kũu mwathani nĩ tũĩ andũ manakuĩra kũu agoka we mzeiga kũndũ twarĩ Ngeca mũtumia akĩrwo ahoithie akĩhoithia erwo ahoere irio yes erwo ahoere irio-rĩ na nĩekũhoera ambĩrĩirie rĩu na mũciĩ agĩũka ũguo athiĩte agĩũka bũrũri ndarĩ arahoera irio ngwĩcia MC ona mahoya macio nĩmanina ndagĩka 3-rĩ akĩoya kamero akiuga o agĩthiaga na mbere na kũhoya andũ nĩmambĩrĩria kuoya thani na mũbange raini wega hena isavĩro ithatũ yes hena station ithatũ harĩa harasavĩrwo irio yes nĩ kũrĩ andũ meka ũndũ kau yes na Kristo nĩ arĩtie ũhoro ũcio I think ona ngwĩcia onaga no tũrore ndĩreciria handũ hau nĩ ndoĩ tarora rĩrĩ tarora mathaa 6 hau ũguo kĩndũ Matthew 6 I think it is around there yes mathaa 6 nĩgetha rĩrĩ ona ũgĩthiĩ kũhoithia-rĩ na ũtuĩka atĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ nĩ waingĩrĩra mahoya na mũthoni ũkwĩrĩtwo ahoithie-rĩ gwacoka hamwe na macio mwathani tiga tathoma hau mathaa 6 tarora hau ũguo we ũrore kana andũ harĩtie ũhoro wa kĩrĩa 6 yambĩtie na kĩ wĩmenyererei mũtigekage ciĩko cianyu iria njega mbere ya andũ nĩgetha muonagwo nĩo hau harĩtie ũhoro wa rĩrĩ hau haragio ũhoro wa karangũ acio nĩ akarangũ a Pastor Ben nĩo maadresagwo hau ha mbere aya hena na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya thank you na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mũtigatuĩke ta hinga tondũ cio nĩ ciendaga kũhoya irũgamĩte thunagogi-inĩ na magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha cionagwo nĩ andũ ngũmwĩra atĩrĩ nama atĩ nĩ irĩkĩtie kũgwata mũcara wacio nĩ marĩkĩtie kũgwata mũcara wao no hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya tonya nyũmba yaku thĩinĩ na warĩkia gwĩtirĩria ũhoe thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ agakũhe ngatho na ningĩ mũkĩhoya-rĩ
tigai kuhuhutaga ata uria andu aria a nduriri mekaga ni gukorwo o megeragiria ati ni mekuiguo ni undu wa kuraihia uhoro wao muno eri urahoya nginya ukahuhutika ukahwera nginya Museveni wathani riu ni aracorirwo tutige gwika atia Ngai ni mwekera ithanduku aria mararuta mwathani ucio ndukoya mone mahithe Ngai umahithe kumana mundu ucio kuhuhutika uthie kuraihia ndeto cia muhutiko ni urorairie ndui kwi andu mahoya nginya ukaigua ni athireirwo akambia gwicokera yes na nikio mahoya mendaga githungu githungu gitikohona maundu maingi ona ndungicokera muno githungu ugwicokera wicokere ki na nginya cigo ibo ni harega na ndoigua nginya ona irio ihoyagirwo na githungu utiri oro ucio munene ira andu atiriri ni tukuhoithia no gutuhoera reke ya tuhoere na ruthiumi rwa githungu oguo tu yes ukaigua ukahoithia magakira ukauga ngania ndugitoere ukaigua let's bow our heads and pray for food. Thank you God for the provision of food, for this that you have given us, oh dear God. Remember those who doesn't have something to eat. Those who do not have and those who may have and they are not in a position to eat. Yes. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Atumia marala ini mwelo yo. Mera mauthia na Gikuyu. Oigua ekira nginya thimo. Kai ugacanga ngai gatiga kwa gugithinjwo. Paoya iri. Otia muhutiko. Yes. No tie ku interject. Iriria kurahoyo. Na iriria uratua gwika ati gukihoya. There are people who want to show that there is prowess. Yes, ate o matitondoiraga makihoya. Ati o ni mwe kuhoya. No ni urerwa atiriri ona thi haria hitho-ini. Mwanyita. Yes. Na ningi mbere otumurite kanua ri. Thoguo ucio ri iguru ri. Ona ni aramenya kiria ubataire. Tia kuhaicia mahoya muno. Yes. Na nikio raigua MC ni gukurugamia. No apology tondu riu the point you mahoro akurugamio. Yes. Na ma MC maitu mwitikire kuruta wira ucio. Waigua mundu ni akiririe muno mahoya ni ambiririe kuhoera umuririe ahoera irio. Ahoera arwaru. Ambiririe kuhoera nginya arwaru aria me thibitari. Ahoera andu aria kurahia kuria America. Murwaru raguo kuhoera au no murwaru uri utararia. Cio no muhoere. Yes. Teka yokera ukiririkane acio muthamaki Ngai mangikorwo mena cio na matire na hinya wa kuria. Yacio no maririkane. Aku aria maunikite maguru na maunikite ni nduthi. Na miakirira yakani iracina micii kuria America. Kuria America. Na wiru hoera irio. Contain yourself. Yes. He context yo horo ucio weru. No tige riri mahoya merwo ni imenire. Na matiuma makirindiri. Wakamoni tiga wana ucio. Wakuga ati hamwe na macio mwathani tigaragu o ringi mwathani na ni mwamba raigwe kana guku thutha mutiramenya wega ndu ona wonaga andu tondu mwarikia gwikiuga the grace na muga amen na mwokiria mitwe ri mwaigua ningi o tugithiaga na mbere na mahoya mukehugura turi ho-ini ucio wa mahoya ukehugura ukona andu othe ni mehugura ukona mehugura kora no reke ngai na miothi ringi no ucio ningi huyo ni nani tena? Mnaangalia ni nani? Yes. Acha ikue hiyo. Acha ikue hiyo. Kwa hiyo ndakwira no ngithoma riu ngukwira hau mbere hau habere ri. Wa mbere ndiragikwira ala ma address itu. Yes. Ni Biblia hau. How if the first instance. Yes. It is there. Yes. Very elaborate. And even the second part. Yes. Very very elaborate. Yes. Talking about prayers. Yes. And ningiona no cokiria kiuga ona riria mukuhoya ri ugaga yu ona ni hau it is in that. Yes. How tondu Ngai ni oy mabataro manyu mothe no how yes ono wamarutire kuhoya hau ukirathimo ameni ukigena hoine mwe na rathimo sioweza kuelezea. Yes, ni kule maundu mamwe Ngai angigwikira in this life. Yes. And you got no words. If you by the way nginya ukariga
how did I get there? Yes. Nilifika pale namna gani? Yes. Na sikuona nikitembea. That was you, God. Yes. Kwa sababu mimi sikuona nikitembea. Yes. Lakini nishafika pale. Yeah. Ukoigwa. Ndwekete magagania ndingota gwika atia. Gutariria. No riu thina witu ni tuikoragwo na problem imwe. Ya gukwe ngumo no go cio ithuĩ tkoya. Kere gukira tene na kwirutaniria. Ego kiratele kwirutaniria mo ne kumenya mo ne gocora muno. Ano kigwa mundu orio. Akorio riu ri wakinyire haha atia. Yes. Ukaigwa kiuga mbere nene ni discipline. Yes. Discipline ya bata muno makiria. Wakeri ni kindu twetaga the support system. Yes. Iria koretwo iho my wife ona ciana ciakwa. Yes. They have been very supportive. Yes. And the other thing ni ati ni hakendaga uhoro ucio wa gukira tene. Tondu wiro ndwendaga mundu ureka atia urakoma uramairiria. Ni hendaga mundu gukira rucini tene. And on top of that ni hendaga wiro ndwendaga mundu ningi guikara kiarangagia na andu. Mundu urathoma ikara ugithomaga. Na ona kungihotekeka ni hendaga guikara ukiumaumaga na nja nigetha ukamenya trends. The latest is trends. Ukamenya the latest trends. No hotete ku maintain what are the challenges? Yes. Challenges iria koragwo iho nene thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ magoti. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo yarĩrio. Nĩ kwenda ĩrore handũ hau. Nĩ kwenda ĩrore mwena ũcio tondũ magoti nĩ tũhinyĩrĩirie mũno na magoti. Yes. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ gũkoragwo na tũrĩa nĩme mũndũ gũkwarĩria akwarĩria na thauti njega mũno no geciria mũndũ ũcio nĩ mbaya. Wagĩcoka gagĩkora atĩ ndanakĩgũra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga makerorera makahutahutia magacoka makauma magathiĩ. Icio challenges iria nene. Kwĩnona atire handũ arauga nĩ Ngai atire gũkĩra tene na discipline na discipline atire handũ agwĩka wĩra wothe atĩ wĩra ũyũ ta mawĩra marĩa mangĩ mothe nĩ mendete. Ndũrĩ waigua andũ acio makĩhonja namba nene. Yes. Ũkũrio how have you been able to maintain? Okay. Yes, how have you been able to maintain your business? We have seen other people makigeria biashara rĩngĩ ikarema. How have you been able to maintain? First and foremost wĩra nĩ wendaga discipline ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya hali ya juu. Ta rĩu reke njuge nĩ gwakinya nĩ gũkĩra wĩra ũyũ nĩ ũbataraga mũndũ ũrokĩra tene tondũ kĩndũ mathaa 8 kana 9 na nuthu nĩguo ngoragwo ngiuma mũciĩ nĩgetha ndigĩrĩre tathiĩ honje ti twacaiwa marigiti tarĩu etoro ũmũri mĩaka 20 ũtetete kwendia cai marigiti nĩ gũkĩra tene na ngakomaga tene na challenge ĩrĩa nene especially nĩ gũkoma tene tondũ niĩ kiuge kinye 1:30 na nuthu ngoragwo toro na thaa 7 cia ũtukũ ngakorwo ndĩ mbathi-inĩ ngĩcoka taũni tuoyaga ngumo mũno ogoci ciothe gwĩka atĩ kaugoca kau gagũikara atĩ gũikara ũgĩtraveraga na gũthoma mũno ũkorwo ũikare ũgĩthomaga mũno nĩgetha wone the latest trends in this business na ũkamenya indo iria njerũ irauma ũkamũria breakthrough yaku. Breakthrough yakwa nĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire kũrĩa China na ngĩcemania na Yong Lee. Yong Lee nĩ businessman ũkoragwo kũu na hau nĩho ndathomire some few things ciegemainie na biacara ĩno. Wa mbere nĩ ndamenyire atĩ to nginya ũhũthĩre indo nditũ gũthondeka indo ici. No ũhũthĩre kĩna na customer aku nĩ egũkena. Reke njuge nĩ njokete China maita mangĩ ta mana o tũgĩcemanagia nake na ngakorwo no arathiĩ cenjetie maũndũ na rĩu thabarĩ ĩrĩa ngĩbangĩte ya gũthiĩ America nĩ tondũ ona nĩ marahingũrire nduka nene mũno kũu America nĩgetha ngone nĩ atĩa rĩu tondũ market ya China na market ya America nĩ different mũno na ngecirwo ngĩnyithania rĩu market icio cierĩ no ciĩke wega mũno thĩinĩ wa Africa. What is your dream maybe the next nĩ kũhingũra moro kũrĩa Naikuru
hingũre Moro ĩngĩ bypass na hingũre Moro kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ta rĩu nĩ tuge customer ekũruta Nyĩrĩ na no igua rĩu kĩoneki gĩaku nĩ gũkĩhingũra Moro, ũhotaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ customer acio me Nyĩrĩ nĩ makinyĩrwo nĩ product ciaku? Nĩ tũrĩ na ngari twĩna kwĩra Ngai nĩ ekaga magegania. Yes. Ona no athiĩte na mbere na gwĩka magegania. No unfortunately arĩkia gũgũkinyia na ndakwĩra atĩrĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wĩkoraga handũ onawe ũkoria kĩũria atĩ ndakinyirie atĩa haha na ndionire ngĩkinyũkia. You are getting it? Yes. Koguo hau nĩho twĩkaga surprised. No kĩra Ngai nĩ ma nĩ wĩkĩte kĩ magegania itangĩhota gwĩka atĩa gũtarĩria itangĩhota gũtarĩria because we onawe you are not woven into the story. Yes. Tondũ tita warĩ ho no nĩ ũkoraga hĩndĩ twatuĩka nĩ twagacĩra-rĩ na twatuĩka maũndũ maitũ nĩ marathiĩ wega-rĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere ngumo na ũgoci tũgecokereria tondũ reke njuge ngumo na ũgoci ona moigaga atĩ irogũcokeria gũtirĩ kũndũ ikoragwo ithiĩte ciake ciothe ũtirĩ kũndũ ikoragwo ithiĩte ti ngumo na ũgoci irogũcokeria cio arĩ onacio ona mũngĩaga kũmũgoca no aragocwo nĩ nyamũ no arainĩrwo nĩ nyoni no ararahwo nĩ mĩrũthi ya gĩthaka no ararahwo nĩ mĩtĩ ya werũ-inĩ kana ya mĩtitũ no ararahwo gũtirĩ kũndũ ngumo na ũgoci ikoragwo ithiĩte. It's only you ciagwo imũcokerere tondũ inyuĩ nĩ mwĩũĩ nĩ mũnajijua nĩ mwagaga kũmũcokeria ngatho nĩ mwagaga kũmwĩra nĩ wĩkĩte wega nĩ mwagaga kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ hinya waku ũtũmĩte tũkinye haha we nĩwe ũtũmenyereire we nĩwe ũtũkĩrĩtie we nĩwe ũtũgitĩire nĩ twagaga kũmwĩra ũguo ũgatuĩkaga atĩ ũguo aigua ndakwĩra maũndũ mothe ũkĩbanga ona ndũrĩ handũ bangagwo ona ũkĩaria atũkuga atĩ Ngai andeithia rũciũ-rĩ you see the plans that we nacio there is no God in those plans. No. Especially now when you are better off. Nĩ ho inukaga wĩ mũcerere inukaga wĩ mũcerere ndũngĩririkana kwana kũmũcokeria ngatho ũgacoka ũgokĩra tene nĩgetha ningĩ ũthiĩ mĩhang'o tene ndũrĩ na time yake rĩu ũgakĩoera tũmaũndũ tũrĩkũ tũu tuothe aikoigua kũria ng'ania tũrako kaigua ng'ania nĩ athirire kandũ raigua ũguo andũ aingĩ mũno yathirire mũndũ ũcio athirire ona tũracemanĩtie nake kau gĩkiuga nĩwe ndũngĩmũmenya ndĩona ndũngĩmũmenya atĩ atahirwo ngari ciake atigĩirio ngari ĩmwe wanyita ĩgo arĩ na fleet. Yes. It happens by the way. Aya tukiuge atĩ ithuĩ no tugire nĩ akĩte magegania ngũmona ũgocire mũcokerere iti mũcokerere ti kũndũ ikoragwo ithiĩte nĩ ciake ngũmona ũgocire ciake yo ndiro ngwairwo mũcokere kaci gũthiĩte kũ icio twĩgwatagĩra nĩguo icio nĩ iria mwĩgwatagĩra ithuĩ mũcoke tondũ nĩ ciake gĩrũkĩra mũcokera nĩ ciake enacio tondũ rĩu-rĩ you are creation ena githĩ tiguo yake yani na a creation kana let me tell you even when you bought your car you built your home wekire ũrĩa ũkwenda na mũciĩ ũcio ona ũmũthĩ ũyũ okire rũciũ uge ona ndũrawenda thĩ ũmomore nĩ ũmomore waka nyũmba ya ndoro hau mũndũ ũngĩnjũria Otire. The same with God. Yes. No akwambararie coke eciria kũrekie. Na akũige thĩ. There is no question. Nobody. Tondũ wa rĩrĩ you are his creation. And he is the creator. Yes. Ndĩtiguo. No ta mwene gũkũ. Ona angĩkĩhũra thimũ. Auga tuume tũ. No gĩtinda akĩũria. Ndikwara kũigua mũndũ kũu. Rĩu kinya Mũthoni angĩthiĩra hau. Naga mũhorie agĩthiĩra hau kinya Mũthoni na Mũthoni ndaima na ũru tondũ nĩ mwene. Yes. So these things are there. These things can happen. So the most unfortunate thing nĩ hau ĩgwa ndakwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ twĩcokagĩria ngatho koja njamba ici nini ciugaga nĩ cia forex aciori atingĩmũririkana marigo wane ke mũtoĩ gũcora ya tũteithie Kioi ndaigua ũguo nĩ ndamenya ũcio nĩ Mark Kamande Kioi
thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo solo guitar. Yes. Ũkũigua hau yarĩkĩrĩrio ũkaigua ũcio nĩwe. Kamenya nĩwe ũcio. Nĩwe ũcio. Rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Mĩrĩ, rwĩmbo rwĩtagwo Karĩ Kĩ. Hii ni nini ulinifanya kwa mwili wewe bwana? Ndeaga ile igatika mai. Ndio nĩ mami akajũria nĩ kĩndahenjo. Akĩmũrio wa benjo guo. Nĩ wa benja we. Ndo mũrwaru. Ndio kuona. Yes. Akĩmwana sa nĩ kairĩtu kĩhau getagwo Muthoni. Na kedire nĩ kandegire. Mapenzi meligonga. Haijamkagonga. Ndio ukiona. Ona mũndũ akĩigua alikuwa yale meko thaici maiguĩte mũrũ wa Mĩrĩ aya akarigwo atiana sama nini kuna atirĩrĩ kuna na matigari marĩ okuo ndũgecirie atĩ all is lost mararĩ na observation cia bata mũno especially cia andũ atwĩtaga middle class thĩna wa bũrũri ũyũ atĩrĩrĩ andũ aya maikaraga kũrĩa gwaitũ mũgumo magaikara kũrĩa gwĩtagwo Membure magaikara kũrĩa twĩtaga Mũgũca nĩ wacio nĩ wamona rĩu nĩo me kũrĩa kũretwo atĩa ũrorete na kwa Maiko muhasibu imara andũ meko ũiguaga atĩ mũndũ agũraga kuota kana 50 by 100 nĩ agũra ndĩtiguo na akakamũchie acio makora mathĩna maingĩ mũno thĩna mũnene wa bũrũri na ngekwĩre na nĩgetha ũmenye nĩ makona mathĩna maingĩ rĩ mũndũ ũyũ rĩ ena reke tũmĩte igana kwa igana na nĩ kuota nĩ akanyũmba njega ekĩra nginya ngereci ngari yake arĩpakagwo thĩinĩ ngari yake ĩingĩraga nyũmba kahinga gate akagucia gate na no wega rĩu ona ũndũ ũrĩa ũrarĩ ho nĩ wa gũkũ nja kĩrĩa mekagĩra gũkũ nja wanyita agaka mũciĩ wa milioni 17 agacoka na hau thutha akarĩithagĩria ngũkũ. Don't shout, man. No, they have a problem. Maũndũ tangĩona runda na maraspire gũtuĩka thandũ cia runda. Atĩ niĩ gwakwa itumbĩ rĩakwa ciana ciakwa ikĩra itumbĩ rĩakwa cia kwendia. Bacokai rĩu arĩa ona discussion iracikeire rĩ nĩ mĩtĩ ĩrĩa ũkoraga kũu mũndũ ũcio ena mũembe ũrutaga mahũa Januari na ndarĩ arĩ iembe rĩa mũembe ũcio tondũ ndoĩ gũtĩkĩra kĩa no mũembe okire akĩhanda hau agĩkĩra apple handũ harĩkũ hau no angĩkwĩra nĩ arĩ apple ya mũtĩ ũcio ndarĩ at least 3 years down the line mũndũ ahandire kana a serious farmer agethete maita ta 10 ũrĩa mahandanĩire we ndarĩ arĩa kĩndũ tondũ wa rĩrĩ business ti hau iembe ndoĩ nĩ rĩhũragwo nyamũ ciĩtagwo ngandũĩ ũcio wĩra ndangĩruta ndoĩ ũhoro wa boroni ndoĩ ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo atĩa fertilizer ici cia maĩ ndarĩ rũgano rũu we no kamwembe okire akĩhanda hau agĩcoka akĩhanda kahaci no anyita tũhaci tarũ tũciarĩte gũciara gake tigaciaru maandaga nginya pomegranate ĩtagwo pomegranate kana ĩtagwo atĩa ikokomanga we no ndonete gwaku ũkĩgetha makĩrĩa mababai maandaga indo by the way itamagunaga mĩtĩ ĩyo by the way ũkora ena mũtĩ ũcio gwake no maembe mareka atĩa maragũrwo ena mĩtĩ ĩyo na nĩ ahandĩte wega mũno but they don't take care tondũ even they don't have the expertise ũiguaga mũndũ akwĩra atĩ niĩ ũyũ ũrutagwo kĩro gĩgaitĩka gĩothe ũkamenya ehe atĩ rĩ mwembe ũcio wĩna mĩaka 3 hau ndarĩ arĩa kĩndũ hau waciarire kahembe gaka kamwe agĩkahũra nginya mbica na agĩcoka ena nginya njungwa na ngwĩraga ĩno nĩ njungwa rĩrĩ nĩ irimaũ na ĩno nĩ ndimũ ũkamũria thĩ nĩ irĩ ciaciara ona itirĩ ciaruta kĩro wahandĩte rĩ ndahandĩte hĩndĩ ya covid they have a problem koguo kuma hĩndĩ ya covid gwake rĩ
ndimo no kugurwo ciekaga atia iguragwo nena miti au ya mitimo njugwa noki no iragurwo ranyita yes no I tend to think what are you doing with those trees there yes ndomunye uhande nyeki wega kana hande miti ya eno yake mevaliti kana wekere miti ya kiruru uhande kiratina na kiu ni kiega kia gugetera neighbors otuke briwa ai tokiro turorete ara hadire warute kuna niguo kimonyo anjireire maita maya atago kwa ndoini anjirire nginya he mundu maruta nake wira wa wabici kiura kana uragio mburi-ini cigana kana kio guciandikio mundu witu kimonyo anjirire ona ni anjirire ningi aranjire ni akunde ndamura areheire ngimurona no ugite ni ukwenda omwe ndina kio riu ndina kio kwanja kirariruka kuriruka akoima ndukamake bata ni kurehere indo sawa urakihanda muti wake ndinaguo twakuranga ukakugira eterere yagwa kurere weke mugema riu niguo ngukwiraga atiriri andu aya ari kwaria uhoro wa mabiuri tondu that was the discussion yes no ahanda ikokomanga gwaku yes ndore wariria retire nginya ria ciara asa no kuringana na size yare ubataire ukorwo rite maita ta matano no igitumi ni tondu wariri andu aria mena uhoro wa mitiri na arimi o enyewe ri they take care ni moya atiriri ria kinya stage na rihuragwo kina ndawana ria kinya stage na riria ndaga kina ndirenda boria we no guthie woria atiri haria ha mundu ure wendagia miti barabara ni ugithie Murang'a wena miti igana wena miti reko ya matunda hau ndina hapo ndina miembe hapo mango ikira hapo mango igire na jugwa inya ndina tangerine ona wekira wena kiria wena mapapai mapapai ndina mo ndina ipapai riria rikorire itune thiini ikira riu ikira meri agathia kahanda magatuika majamba amenya kana majamba kana make aigari ticiaraga ajoka kaiga atiriri ati nene raciarite rekeruta kiria tumenyororiga katunda kakigia haria muthi katunda karia muico ibaba iri ticiaraga nene ajamba agiri miru ekirigiriria agavimero ndiciaraga yes mero yaga vimero ri no gwika atia ndiciaraga ne ciara tunyamu tuikurukite okuria kenda gatunda ke haria kani ke hau mutumia aku akwiraga ati ngai tamakanire ya ciara riri thiu teme yo ni miru ucoke okuo ringi uthie ugure mutu mwega guragwo na kibahati kubahatisha ni uguraga yothe ukakora ri atuika miru ni tucamba na nduramenya uri onayo kuu na mitengi ikuraga kuu ukaigua mundu arakwira tritomato na mberi akaiga na guo ukorwo iciarite ukaigua kwira handa miti guku ikoma ya matunda ni kuma ndio kana ni muthwa ti muthwa ni kuregwo tondu we nduri na tachi ya kurora miti iriku miti no wathie gwake hindi no gwikweruri kana gwikwera ni arakuone akwira riu haa ni ndiraigire nyina ngwira ritindaga getha kiria matunda ni handite riu riri by the way rira ni kokomanga riri nario na ndirarika nderuo ritagwo atia ino ni apple mango ino nao ni mango ya kabiti ino haha ni tangerine niyo i haha ino ni gutarira matunda mithemba ta 10 iria i kou thi ugacoka kumurie ka hena rimu aria akwiraga ati ndarite njungu emwe ndaiguire nduru miti you're ready with the compound. I ready with the compound. It's a problem. Yes. It's a problem. Na andu acio igua ndakwira middle class eni na ndu aramirigiriria 50 by 100 ini yes no ararige ndari muti ndahandite miti ndo enge ya kiria ya kugemia asa handite miti ya machungwa nigetha ri aringithanie na imera ndu hindi ciara yothe hindi imwe asa ona ko no mucungu ucio ko gigiciara njungwa cigana cia kuria thiku 30 na ni kamwe mundu aigire ni scam yes aigire is a scam
na coka raiga ndukia kanyumba ya milioni 20 coke na hau thutha ũrĩithagia ngũkũ. No, tell him to not to be jealous of he can do. Aigire waguo gwaka nyũmba ya milioni 10 ici ingĩ 10 cia igũrũ rĩ Igũraga matumbĩ. ũgũre handũ hangĩ ũige ngũkũ. Na rĩu ndũrie o matigeire kana matigeire mũcere watigara ũkĩrĩa ũrĩa matwaraga kũ. Ndĩramwĩra harĩa ndanyita nĩ ha mĩtĩ hau rĩ njonete andũ aingĩ they are culprit. Yes, uthiaga kwa mundu ugakuona mwembe munene murie na nita riu season maembe mekuo mekuo wake ti mũciari wakwĩra waitire kĩro gĩothe tene gaciarĩte gagĩita kĩro gĩothe gakware gaka ndĩraigua ta ngũgũtema atĩ ndarĩte kamwembe kamwe na karĩ gathece. Yes, rĩu makinya mĩtĩ is you who does not know how to take care. Rĩu wahanda ikoka maka hau ndũĩ procedure yarĩo ndũramenya rĩroragwo atĩa ũhandĩte nginya mũbera na ndũĩ ona mũbera nĩ ũrĩkũ wathira hau mũndũ wangĩra etagwo andũ acio akĩrĩa a mĩtĩ agĩkũgũtha kamũbera kangĩ gakoragwo ge gakĩrĩa gagĩcagi ko Kenya karĩa original au nĩ kwa kũringire agĩkũringa kau nĩ gaciaraga no kaĩ mũtingĩcirĩa nĩ magunyũ tũigana ũũ na itomoko igana ũũ andĩte nginya itomoko tomoko no rĩkũrĩa 50 by 100 wandĩte ũkahanda nginya pram ciĩtagwo pram nduramuthi cia kwa Amazon wandĩte nginya nduramuthi thank you. We celebrate you. Very few people. Very few people. Tumicina gũkũ ũguo rĩu ndarĩ ũrĩ wakora mĩtĩ ĩyo ũkoraga royo pam ũrakora mĩtĩ ta ĩyo kamũthitinda karĩa gaceke kambatagwo ũguo ũkoraga na nĩ mĩtĩ ũratarĩrio nginya na gĩthũngũ kaigua gĩkwĩra atĩrĩrĩ ũũ ndarutire South Africa ũyũ naguo ndũngĩwona gũkũ ũkũraga ngakũ mena nginya bonsai nĩ bonsai nĩ rĩkũ yo tũmĩtĩ tũgĩ wĩragwo kena mĩaka 40 kaigano mena tũu gũkũ haha hakuhĩ na kĩaga kĩa ngũkũ nĩho ũthingĩrĩirie kĩrĩa mũkorobia atĩ wahata mai ma ngũkũ waigĩire hau mũkorobia-inĩ aiya mũkorobia-inĩ no we have a problem and a serious one. Itaki hiyo mna wasi basi nĩ tũrũĩ ndigũ cia kwĩ mũndũ toĩ rwĩmbo rũu no ũkorirwo ti mũgĩkũyũ akorwo ndũĩkoragwo Kenya ĩno. It's a very very popular song, very popular rwĩtagwo ũtũũro nĩ mũritũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kariuki. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa tene ndũgeciria atĩ nĩ rwa rĩu no rũtũrĩte na gũkũ ũguo cini macina na gũkũ gwĩcinia maji na nĩ rwacũkire rwatuĩka club banger, the club banger na rwatuĩka atĩ nĩ ruokĩra mũno makĩria na nĩ rwĩkĩraga andũ ngoro ona rĩiguo na hinda ta rĩrĩ, especially ũngĩkorwo nĩ ũrakĩrĩ na mwana na araikaragĩra kĩgerio tondũ aciari aingĩ nĩ akenu wĩna aciari aingĩ akenu nĩ ũndũ wa kĩgeranio gĩa KCSE. The results igagĩkorwo atĩ ciĩ sawa mwana waku nĩ araringire maina aciari aingĩ njarĩtie nao rĩ ciana ciao nĩ itoborete nĩ ihĩtũkĩte maina B+ athiĩ ndĩracemania na mũndũ kũnjĩra mwana wake ararĩ na C nĩ kwaria mataragia mena atũgana nao
Aja nangani yako by the way alekile wega muno. Amefanya vizuri sana. Kama hiya kwa mwana na mwana form 4. Hakuna ndi. Ndake na mwana form 4. Aranyitire ki. Ari na maina by the way mwana kiuga kwa kigendetie muno. Congratulations. Taruo no mwanjirire atiriri umuthi. Ona Friday ndia kinyua muno ndagwetha go tuko gikwaga. Yes. Ndamure wanjethagira ki. Tuko gikongoera. K. Grade. John wakwa. Yarare na maina. Na maina. Yes. They've really done well. Ona kori gukire gimatangi kinyuirwo naki. Tondu aciari ne mararigwo niki ciana icio ciakaga. Miaka wera niki But the truth of the matter, no ndwetagira miracle. no koragwo we Ndwetagira miracle. Ona hari o mundu kanjambere ngore etagwo Karano uria twikara nake kure gwitu thini. Yes. Twa nake handu ira ranjira atiriri. Tondu aciari aingi ni marakungwira maina na B+ cia ciana ciao. Yes. Na we ni utuire we mwana waku anyitaga D+ kana C minor. Yes. Agacoka ni akurehera A-. Yes. Muikarie the muterete wega umuria atia mbere ya atwikite ati ni acagura kothi iria kana kiria angituguthie guthomera kuria university. Atiriri muthuri riu yo mwena Karano ri muria andu matariega mwana akwa ikorwo arari na D ri aturite arenjagira hau arenjagira hau ri D C minor. Yes. Na ndietirwo netwo kuria UON ri ena A minor ri agathomera udagitari ukugiria ndiki we karora mukagira kigerio utiga hale ogoko miujiza miujiza ndo agathii gwikira kuria Adira ukumbuka kuburia. Adira agaka etagwa Churio science. Nethie keo. Miujiza akanyita goicio ranyitaga hindi ya muico ahituke. Ukikemugiria ni kurenda ngeke carpenter. Ni mwaria nake omoria PE ri. We ni araigua PE uguo grade yo ni we gwateire. Na tondu tariu ni gwitwo ri. Na meko placement ri. Etagwo COOPS. Ngitiwe meka placement. Meko placement etirwo ndagitari ri. Kana etirwo engineering ri. Ugucoka mwire atia athie ku athie acenjie. Eka kindu kingi aramenya atuire anyitaga. Veterinary. Ono ko veterinary. Tondu Odie kitu ta kiu. Akuna kitu kama hiyo. Iyo mwira Karano ngujia mukiaria ni muranyua ngite taska white. Ndo taska white. Murakundangite. Uramurio murie ki ni oya average yake atasemu wauga terere gutire miujiza uretagirira we gutire miujiza no ikaro kimenyaga atiriri ni kuria na terere tuonaga ona tari wongerera nginya mahenya indiri ukionaga mundu kuria thutha by then no yo ri hota agakorwo agoka no riu no koragwo nake akamenya atiriri ucio koragwo ari champion kiria areka ni aramahe ni go pace ni gwita undu go set the pace ona mwana wangu angikorwo hau ni hwari mwana wangu na ngorwo hau ni wakorwo butaru hindi atia we urauga yes mwithira kokora nyitaga deep C do icio na inukia A- ndemuria ararutire ku maitu ukamwe mugaikara tu candidly mukaria wega ungemuria atia tari ukamwira atiriri maitu ndi mundu mukenu na you have made us very proud as a family and we celebrate you. Yes. Na tondu riu kumagia hau kinya riu ringiri ni guthie kuria university neguo nigetha ugithie riu akimenje kiria urenda waguo kwamba kumuria atiriri uracagurite gwika ki agikwire atia andu ni akionete na kwa acagurite ki actual engineering actual science acagurite yo ni acagurite yo tondu wamenya mugicagura mwikura form 4 ri tiguo mucaguraga doctor tiguo icio riu icio ni acagurite icio ukimuria riu wacagurite kothi iriku aikwire riu ni ndagicagurite iyo ya science ya ngaki neguo ukimuria riu maitu ri riu kwenda atwariririe wega tondu haha riu no ha set muturire waku ri tondu kurari mathomo neguo riu haha ni guset muturire waku ngia muturire waku neguo ngwenda unjire tiriri no uraigua biu no kothi no yo kwenda guthie na mbere gwika akiri wacagurite muraria kininge maica akiri make niki muraririria hau we wira aku no akuria school fees kugu kiria reka kugu riu ni ucio ni wake riu I play her part, I play my part. Yes, but I need to sit her down.
umwire atia ndimwire tondu ni njui all along kuma riria wana ona riria ndakwirire ni improve muno no ukimutware kuria Wambugu farm yes agathome horo wa urimi ti horo wa urimi kana kuria kire metagwo Wambugu ipo kana metagwo atia Wambugu ipo agithome ukihanda matunda macio arikie kamwe kendagio ngiri ano agithondeke mbia hado agike actually science tondu ona kuria video ne kuria ndo maikukagera iguru ugikomya keno ndogikoro mana raigukire kigeranio kia muico no hinguke kia muico eni wewe wambiriire na kuga haha ni urame we ugikungwira mwana waku ni uramenyaga tundu ukire uti mujiza niguo gutire mujiza yumatiriri aikoro mwana waku anyitaga iri ni uramenya akanyita iri yes getiguo aikoro mwana waku anyitaga D iri ni uramenya akanyita ki D akanyita D na gutie na gukungwira getiguo no gugatagatĩ-inĩ ri ni kuri ciana ihingukaga thutha wa mĩaka ĩna nĩ ũndũ wa kwahũka atĩrĩrĩ tareke ngwĩre tarĩu no wĩkirithagia gũkũ no hahũrwo rithathi atũrigwo wagera tondũ wĩkĩrĩa ũkoragwo hingĩrĩirie thĩinĩ waku nĩ kĩndũ kĩagaga gĩa gwĩka thĩ gĩa gũgĩtiriga gĩa gũgĩtiriga ũthiĩ yenya gũkĩra mathaa ici ikoragwo gũkũ na karijini ici ikoragwo haha next andũ moragia atĩ na huyo ni nani ũtũhũragĩre thimũ wĩ Kĩbandĩ road nĩkĩ kiuma kũu nĩ ũrĩa ũthiĩte the same yes the same reke tuge atĩrĩrĩ woni wakwa point yakwa yuma atĩrĩrĩ wea mũciari ũkĩrĩa ũrareheirwo rĩ nĩ mwana waku rĩ kĩu kĩamũkĩre no kĩamũkĩre na gĩkeno na wonie mwana waku atĩrĩrĩ it is not the end of life nĩ kũrĩ mananyita A nĩwanyita makandĩkwo nĩ arĩa mananyita D very true nĩ kũrĩ mananyita A makandĩkwo nĩ arĩa manyitire kĩ manyitire D nĩ kũrĩ mananyita A mũtũrĩre wao kaga kwagĩra arĩa mananyita D maica mao mageka atĩa makagĩra na magaikara wega tondũ thĩ ĩno nĩ ya Ngai nanyita nĩ ya Ngai na nĩ ĩrĩ mwene ĩno gũtirĩ mũndũ wĩ rũcio kĩrĩa ũngĩka rĩ rĩu nĩ ũgũkĩrora mwana waku nĩ ũgũkĩmũrora ũkĩone kĩrĩa akĩnyita ta rĩu okorwo mwana waku rĩu anyita between anyita C na D icio ucio mũtware ndĩkani ũtire mũgĩtinda mũkĩgiana nake hau atĩ athiĩ university akage kĩanga nĩ athiĩ akĩruta gũtuma ndĩkani ũhoro wĩke atĩa ũthire oke na gũkũ akorwo mũndũ sawa eruta kothi cia kũruga ũmũiguage meri-inĩ ona hena kothi muno thaa ici reko cia caregivers rĩrĩa ũraigua atĩ andũ nĩ marathiĩ kũrĩa nja wa bũrũri igĩrĩ hena kothi iretwo nursing assistant na caregivers na kothi ici tiraitĩki ihinda iraya no caregiving no ĩno na gũthambia andũ aya akũrũ asa to gũthambia andũ aya akũrũ it is part of nĩ kaũndũ kanini rĩu kau ka caregiving nĩ kumagia rĩrĩ mũndũ wĩna ta rĩu kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ta rĩu kwĩna mũciari mũrwaru we mũciĩ kana wĩna mwana hihi wĩna condition rĩngĩ mũciĩ ũraigua nĩ arenda gwĩkithio exercise nĩ arenda mũndũ wa kũmũheaga ndawa on time nĩho ngwenda gũkũria caregiving nĩ ratara kũhe mwana kĩrĩa kũhe mũndũ ũcio ndawa kũmũkĩria kũmũthambia make sure nĩ arĩa diet ĩrĩa yagĩrĩire we no ũrute wĩra ũcio mĩaka yakwa rĩu nĩ kothi ũragamba no but let me tell you ũrĩrĩa ũraigua andũ makiuga gũkũ nĩ kũrathio nja wa bũrũri gwethwo mawĩra rĩ that is kothi ĩmwe ĩrĩa ũraigua atĩ ũkorwo wĩkĩte na rĩrĩ na ũgĩthomithio kothi ĩyo okorwo nĩ ũgagua ũkorwo temperament ya mwana waku tondũ cũcũ ũcio nĩ marumaga andũ no we nĩ ũramĩbĩci na cũcũ andũ akũrũ gũthambia andũ akũrũ athũngũ which is not the case ora mũthũrire aramenya nursing assistant na caregiving let me tell you it is so broad na nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ I know no ndĩrenda wĩra mũciari atĩrĩrĩ nĩ wega arore mũriũ kana mwarĩ ũrĩa arenda eke kothi ĩrĩkũ tondũ kothi ĩyo nĩ enda andũ mena a lot of humility gũkirĩrĩria mũno nĩ wĩtaga cũcũ ũcio makareka gũkĩra you see na tondũ and nursing rĩ nĩ ũrĩa ũiguaga atĩ nake ndagĩtarĩ rĩ mostly ikoragwo ĩrĩ a calling nĩ passion na calling koguo caregiving nĩ no nginya ũkorwo na calling kau
ga calling wina ga calling kau na ga passion kire muciari arore mwari na kana murio arore kana na calling akore kana na calling ya uhoro cio wa gutikira kia mundu ngikorwo ari in pain mundu mukuru mundu utara respond no uri uramwira mundu utaraguthikiria na mundu ngigwita niga na tongi nyothi ruraya na kuria gwitu kuria top kiari kuria top kiari turahela kothi iyo niguo na angiko especially mundu ranyitire D+ mundu ngikorwo na D+ ndikyo hau ugate muciari ndugakumithie mwana wako tondu arahire D+ niguo because kuna courses nyingi muno especially wa nursing assistant na caregiving icio ni they are doing very well true na ni wega across temperament ni wega urore mwana waku ndagathi kuherwo ruraya agothukeire cucu mukuru akahinya 911 wakanayaga kuria agwe ati gika ni muruguo ndona wakana yura kurira gika ni muruguo ndona ukamuri wa muona ku ndona hoka ngari ya mwaki ya thima mwaki na cia thigari cioka na ambulance kamuri wona ki ndi ndamuona hetwo bengo ciena thutha tiene kieka ndikorwo ndamuria ndikieka ni athire aguthukira cucu amura igirire kumwita niga amura igirire kumwita niga aya sawa basi.